Jumatatũ ĩno komishoni ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩraroka kũhũra cabi mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura, mĩhang'o ĩrĩa ĩkarugũrĩrio kaunti-inĩ ya Naikuru na ĩtwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ kuma tarĩki 4 ũyũ wa 10 kinyagia tarĩki 2 mweri-inĩ tũthiĩte wa 11. Wale hawana kadi ya kura wajitokeze ndio waweze kuamua serikali ijayo. Kianza usajili wa wapiga kura kuanzia Jumatatu, kanisa pia liwe mstari wa mbele, sababu wale ambao tunasajili sasa ni haswa vijana ambao wanaenda kupiga kura kwa mara ya kwanza, about 6 million of them. Voter registration is just about to start. Na nimeona you have so many young people who are here. Please come out and register so that you can vote and get the right people in power. Commission ya IEBC ĩrauga ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura makinye mirioni 26 gũkinyĩria mwaka ũkĩte, ĩgĩtanya kwandĩkithia aikia a kura angĩ erũ 7,300,000. Kwa wale vijana ambao wamefikisha miaka 18 ni lazima na ni haki ya kisheria wapige kura, lakini lazima wawe na ID card ya nchi na pia waweze kuchukua voter registration. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ na wĩyandĩkithia mũnene wa aikia a kura andũ 800,000, Naikuru ĩgĩtanywo kwandĩkithia aikia a kura erũ 350,000, Mombasa 200,000, Laikipia 90,000. Meru ĩtanyĩtwo kwandĩkithia aikia a kura 260,000, Tharaka Nithi 80,000, Nyandarua 120,000, Nyeri 170,000, Kirinyaga 130,000, Murang'a 220,000, Embu 115,000, na harĩ kaunti cia Gema, Kiambu nĩyo ĩtanyĩtwo kwandĩkithia aikia a kura aingĩ arĩa erũ magĩtĩmĩra 500,000, na nĩyo ya kerĩ thutha wa kaunti ya Nairobi kĩbũrũri kwandĩkithia aikia a kura arĩa aingĩ erũ, na harĩ kura njerũ 7 mirioni icio IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia kura 1,100,000 nĩ cia kaunti ici 8 tu cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Andũ aitũ, ĩtĩkĩrai mũgogo ũtanatendera, ĩtĩkĩrai mwathiĩ mwĩyandĩkithie, na tũra anticipate tũbataire gũkorwo twĩna aikia a kura erũ 6 mirioni, na aikia a kura erũ 6 mirioni rĩ, acio nĩ andũ mangĩthura president, tondũ president wa Kenya athuragwo nĩ andũ 8 mirioni. Koguo aikia a kura aya erũ rĩ, nĩ tũkwenda tũmahoe metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Kaunti ici cia Mount Kenya hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 ciarĩ na kura 3 mirioni, gĩthurano-inĩ kĩrĩa twĩrĩga cikĩongerera kura 1 mirioni, na ũguo ciarĩ na kura 4,100,000 gĩthurano-inĩ kĩu. Mwaka-inĩ wa 2013 bũrũri warĩ na aikia a kura 14,300,000. Tũgĩũka gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, aikia angĩ erũ 5,200,000 a kura makĩyandĩkithia na gũkinyĩria andũ 19,600,000, na rĩu aikia a kura matanyĩtwo gũkinya 26 mirioni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.